Thutha wa ministry yogima wa mwiri kuga riu makanitha no mabinguro bata ni mawatho mare makathiketwo marumiriro riu akristiano maya gukorwo manineirwo nyota ya kuonana maitho kwa maitho na tungatiri mao kwambiriria rucio. Itora-ini ria Waithaka Ndaguriti kaunti-ini ya Nairobi, Jenny Wambui ni murumiriri wa kanitha wa Deliverance. Turamukora akiyuria uboro umwigi rurenda-ini niguo agetekerio kuingira igongona-ini ria mbere, akiuga ona gutweka andu aingi matiramenyerete ndangienda gukabingiririo nja. Na wa mbere ni digital booking nigetha toria twiritwo o service ndikanakiria andu igana rimwe, koguo kanitha ni thondekete mutaratara ucio o mundu e mucii umuthi gutanakinyiriria thaa thita cia utuku akorwo abukite nigetha nake ndakana miss kamweke kau. Rurenda-ini ruru urayuria ritwa riaku, ukoro, namba ya thimu na igongona riria ungienda gutungatiro, na thutha-ini ucio kamukira ndumiriri ya gukwira kana ni wetekerio, na kungikorwo ati ite ni ithirite ukageria service yengi irumireire. Tutiakinyite handu hi tugeciria ni tugatwika guthie kanitha through booking, no riu ni hakinyite hau, riu hatiri undu ungi tungika na ni undu murituho, no undu ya riu utiri undu tungika, koguo no kuyukia. Lucy Mwihaki wokoro wa miaka 59 kuona ni gatagata-ini ka andu aria merito maikare mucii, ugite ona gutweka ni areririria kuthi kuonana na andu ona mategukubaniriria we na tucucu twake aria ni mathi wa miaka 10 makeikarira o mucii kuthikiriria kanitha kugerera mitambo-ini ya kiriu. Maundu maria mizite kanitha-ini ni maingi tondu ndiramona ngamisi ngwatanĩrwo ĩyo ya hamwe, ngamisi kuigua mũhunjia wakwa ngamuona maitho kwa maitho, ngamisi aria angĩ othe tũgwatanagĩra nao nyũmba ya Ngai. Ciana ithomaga na kuroria, riu rĩrĩa mũthiĩte nao vandu ta kugoca na kuvoya ni mavotaga kurũmĩrĩra ũrĩa ũreka, no riu mũtarathie nao riu ndũngĩvota kumenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ya nurona kwina gap vandu, kwina mwanya vandu. Kanitha-ini wa Deliverance turakora mebaririria makithie na mbere na waingira thutha wa kwithamba njara na kuthima urugari. Undu wa mbere ni kurora kana ritwa riaku riri gatagata-ini ka andu aria marigithitie giti rurenda-ini. Mutungatiri Samuel Waru akiuga gikeno kiao ni kuona macokereirie kurithia ng'ondu cia mwathani na kiugo kia muoyo, makimonaga ukiringithania na riria maramabunjagiria nenda-ini cio kinyaniria. Ihinda riu turaikarire muciria mieri 3 na nuthu, ihinda riu rikoretwo riritu muno masi tondu kugaga haleluya Sunday ukona andu ni marauga amen, wahunjia andu ni maramukiria ni haritu tondu urahunjagiria thimu kana kamera ni uramihunjiria ukageria kugiriria gutire mundu uracokia, urahunjiria andu utarona nduramona ona ndui kana meho kana matiriho, but ni turakenera Ngai ni tondu riu ihinda ria gucokereria kanitha-ini ririkinyite. Mibango eno iri iratongorio ni kamiti ya mwanya ya COVID-19 kanitha-ini uyu yugite ona gutweka ni mitaratara meritu matigireire ni meka ta uria mathitwo ni ministry. Undu wa mbere andu makinya haria gate-ini matikorwo maingire, twambite kumathima, twarikia kumathima makaigia twina nyamu ya gusanitize haria some few meters kuma gate-ini, marikio guo magoka na tubukite ithomo cito na online, so wakija hapa kwa kuna imeza iko hapa ni twa confirm ni turaka ni wale urabukite acoka ingira kanitha-ini thiini. Akristiano aria meyandikithitie rurenda-ini ruru turakora ritwa ria Wambui bamwe na arumiriri angi aria meigithitie ite kanitha-ini uyu, ukiuga aba maratongorio ni mwitikia ati gutire mundu angikungia wara kubenania miaka yake. Andu acio akorwo a miaka iyo meritwo matigoke na ciana tondu nao no magibataranitie muno na ni andu aitu muno. Undu uria ungi ni kumakinyira na thimu citu, tukamahurira, tukaria nao, tukamekira ibada cia thimu tondu ringi ni turageria nginya ona kwaga guthie kumona kumona tondu gutirendekana guthie muno kumacerera. Ona gukiri uguo kanitha wa Maxwell SDA ni umwe wa makanitha maria maugite matikabingura kanitha wao
kuona gwitikiria etikia 100 ta uria thirikari yugite megukorwo makiimakanya arumiriri 3,900 aria mathomagira kanitha-ini uyu na kwa uguo mekuthie na mbere kumabunjiria kugerera mitambo ya kiriu o toria marekaga bau kabere. As a pastor, ntimenya kuthura no nkathura kiri antu 7,000 nducie 100 gutiombeka. So twabaire bakare mucie turombe ngai itukumenya maybe mweri umwe kana iri gukarugurwa na tukaya kanitha ntwinde. Watho wa gwitikiria andu 100 kanitha-ini ni undu ukoretwo ugitumura ndireti kuri atungatiri makanitha-ini matiganite makiuga ni undu wagiriirwo guikarirwo thi no beo riciria ria keri kuona kanitha ingi ona thengia wa gukorwo na uboti wa kwamukira arumiriri 5,000 na makiria. Watho ni ta musumeno watho uyu ukioneka kurumbuia kanitha ta wa Deliverance Waithaka aria maramukira arumiriri mao o ta mutugo. Kanitha wa Deliverance Waithaka ni umwe wa makanitha maria matanyitwo kubingurwo muthenya wa rucio na ni gukuninira etikia mao nyota iria makoretwo nayo kwa ibinda ria mieri 3 o makithiaga na mbere na kuthingatithia mitaratara iria igitwo ni ministry ya ugima wa mwiri. Ngeribotera Inoro TV de kanitha-ini wa Deliverance Waithaka Dagoretti kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi.